Ndũgamano ciĩgemainie na gĩthurano kĩa wamũrani kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ ikorirwo ikinyita thing'a mwena wa Naikuru kũrĩa arũmĩrĩri a mũmbunge wa Girigiri Mathenge Ndiritu moire mathigĩ na kũmenereria kĩama kĩu kumana na Martha Wangari kwanĩrĩrwo ta mũhotani wa ithurano cia wamũrani nĩ igoti nene. Makuĩte ibandĩko na mathigĩ arũrũngani aya maugĩte marathing'ĩrĩrio gũthura mũndũ ũrĩa matarenda kĩa hinya mahĩtia marĩa maracokereria kĩama kĩa Jubilee magĩgĩkuruhania na mũthutũkanio. Huyu mama alikuwa na 14,000 na sisi Mathenge alikuwa na 15,000. Ilipoenda kwa Faith Waigwa wakiwa na Tuju wakabadilisha, wakasema kwamba Mathenge yeye ndiye ameshindwa, wakatupa polling station 9 za mwananchi na za raia. Frithi marari na ihinda iritũ kuharagania arũrũngani acio arĩa rĩu mehĩtĩte gũtiganĩria kĩama kĩa Jubilee wona Mathenge aga kwanĩrĩrwo ta mũhotani kana gĩthurano kĩu gĩkorwo gĩgĩcokerwo werũ. Tunataka president wetu na deputy president ambao tunawapenda sana watuambie haki ya Wanjiko iko wapi. Kama iliibiwa tunataka irudiwe tena, kama irudiwe. Atongoria yeri makoretwo makĩgucania kumana na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa wamũrani harĩ gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Girigiri, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mathiĩ gwetha kĩrĩra kũrĩ kamĩtĩ cia kũmũrĩka ngucanio cia kĩũteti kũrĩa Wangari anĩrĩirwo ta mũhotani itua rĩrĩa rĩatũgĩririo nĩ igoti nene thutha wa mateta mao gũkorwo magĩthuthurio. Handũ-inĩ ha Kameme TV niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo.